mwaka uyu na ugwati ni ati njowe cirarurumaga ikamunya miti na igakua nginya njogu riu ni ihwete kuma Chania, Thagana, Maragwa, Thiva nginya iria ria Wagatabuthi mai ni mahou. Mwandiki witu Mwangi wa Maina ni acerete gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya muhuro na kuhariria riboti ino yoria unyihu wa mai na njowe-ini citu urathie na mbere na kuhinyiriria andu meneo. Mai ni uturo na uguo mai mangiaga ni kuga uturo no uthingithe na uharaganie miturire to ya andu tu mahio na maria maturigiceirie riwa riria riarite kwa ihinda iraya ithimi cia mbura kwaga gukinyanira uria kwagiriire hamwe na uthukangia wa maria maturigiceirie kwetukira urimi utari na kihariro icungiriirie ikiro cia mai njũĩ-inĩ kunyiha na uguo imwe ikahua na gikiro kinene na kwaga guikurukiria aria mari cianda cia njũĩ ici mai na njira iria yagiriire. Tuohete thabarĩ nginya gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya muhuro kwĩyonera ũrĩa imwe cia njũĩ iria irĩ igweta na iria cirĩgagĩrĩrwo nĩ makiri ma andũ ihwĩte na gũthingithia ũtũũro wao. Kihumo kia rũĩ rwa Theta ni mutito wa Kamae na rũtuĩkanĩirie icigo mbunge cia Lari, Gatundu ya muhuro, Gĩthũngũri, Ruiru na Juja na mũthia rũgaitĩrĩra rũĩ rwa Athi. Aikari a itũũra rĩa Gathage maikaraga ndere-inĩ cia rũĩ rũrũ na ũtũũro wa wothe mauhocetie haha, no rĩu ũrĩ hatĩka-inĩ kuona rũĩ rũrũ rũtiraikũrũkia maĩ na gĩkĩro kĩnene ta hau kabere. Tũrĩ nyotu mũno nĩ maĩ, tondũ rĩu korwo nĩ maĩ tũbataraga gũkĩra tene nĩgetha tũituone maĩ macio. Twathie haha rũgongo harĩa andũ mahingaga maĩ rĩu mũkĩraga tene nĩgetha mũtahe maĩ macio. Rũtirĩ rwahana ũguo watũtiga kuona ũguo nĩ rũĩ nginya mwana ndangĩakuhĩrĩirie hau nĩ ũndũ wa maĩ kũingĩha no rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩu nĩ nduraĩ. Andũ gũkũ Gathage nĩ matecekete nĩ maĩ matirethamba nyambe njuge ũguo ndĩ ũmwe wa mbere ndĩthambaga once per week. Aikari marakaya kuri na andu mahingĩrĩirie maĩ rũgongo makiria mĩgũnda mĩnene ya kahũa na ene mĩgũnda ĩno maratega maĩ nĩguo mone ma kũhũra mĩgũnda-inĩ yao ya kahũa rĩrĩ mbembe iria irĩ ndere-inĩ cia rũĩ rũrũ rwa Theta icinĩtwo nĩ riũa na ikoma na kũmagara. Tondũ rũcinĩ tarĩu sambe nĩ tũgũtũka rogo marahũra maĩ irrigation ũtukũ andũ makaga maĩ ma kũnyua ana ma kũhũthĩra kinya kũruga na twageria kũhingũrĩra no marahingĩrĩrio bado rĩu nĩtũkũhoya ona andũ acio mahingĩrĩrie maĩ mana gũkũ rũgongo marekereirie maĩ maharũke tondũ kĩanda gũtirĩ maĩ. Ihenya rĩa maĩ itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ gatagatĩ ka andũ na mahiũ kuona ng'ombe cia kinya tene itigaga cia ujuga maĩ na gũtiga me mathũku marĩa maraikũrũka marĩ na gĩko na no nginya atahi meterere mathere nĩguo matahĩrĩre mĩtũngi yao. Kuma itũũra rĩa Gathage rũĩ rwa Theta rũikũrũkaga matũũra-inĩ ma Wamĩta, Kinyago, Wamuguthũko, Kĩharũ nginya Riverside mwena wa Juja kũrĩa maĩ matarakinya. Ithuĩ no tũngĩhoya atĩrĩrĩ matige gũtũhingĩra maĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrabatara maĩ tũngĩona ma kũnyua na ma nguo no tũiganĩre. Rũgano rũu na njĩra ndaihu nĩ tũgũkorwo tũkĩreherwo mathaa ma thaa ithatũ mohoro-inĩ maitũ ma thaa ithatũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Drumeni nĩ mwandĩki witũ Mwangi wa Maina. Tũgĩthiĩ na mbere thirikari nĩ ĩrĩire kũnyitanĩra na onjoria anini na njĩra ya kũmahe mĩeke ya kwendia indo ciao gũtarĩ macindano gatagatĩ kao na onjoria a nja wa bũrũri. Kĩrano gĩkĩ kĩheanĩtwo nĩ kana kiumĩte kũrĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũrĩa ũcemanĩtie na arũgamĩrĩri ana onjoria anini arĩa mararũrũnganĩte makimenereria kũhingũrwo kwa nduka ya China Square ĩrĩa marauga ĩrendia indo na thogora wa thĩ noguo gũthararia biacara cia onjoria a Nyamakima na Gĩkomba. Wanjikũ wa Kimani nĩ aratarĩria. Muthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ barabara cia Nairobi iraihũrĩte mĩrũrũngano ya onjoria Nyamakima na Gĩkomba merekeire ofici-inĩ ya mũnini wa President ya Harambee makimenereria makinya ma gwĩtĩkĩrio kwa nduka ya China Square ĩrĩa agũri maraunanaga kuo nĩ ũndũ wa indo kwendio na thogora wa thĩ. China atakuwa manufacturer, akuje akuwe distributor, akuje akuwe wholesaler, akuje akuwe retailer, akuje akuwe hoka. Wakenya wataenda wapi? Makaya ma onjoria acio mararĩ thirikari ĩtige gwĩtĩkĩria onjoria kuma nja wa bũrũri tondũ nĩ marahotomia biacara ciao. Na rĩu mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ agĩtenagia thĩ na arũgamĩrĩri a onjoria acio.
Those are jobs at stake. When we are not able to do business, then we'll be forced to close down and release these people back to them to go and search for jobs elsewhere. We'll have time to listen to you all the time. And that is why we are here today, to listen to you. And we engage in a constructive manner, and together we seek solutions. Riu onjoria ya meritwo ihinda-inĩ rĩa ciumia ithatũ makaya mao nĩ megũkorwo maroretwo nĩguo kũgĩa na mĩtaratara ya gũthondeka rĩera rĩega rĩa wonjoria. We want to build our relationships with all friendly countries. We want to grow trade. We want to increase the volume of trade. We want to send exports there, as is they say their exports here, and we will look for a solution without antagonizing any country, without antagonizing anybody. Mũcemanio ũyũ ũrehete hamwe minista wa maũndũ ma nanja wa bũrũri, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ, mwandĩki mũkaru wa ministry ya iganda, hamwe na rũhonge rwa ũthũrimi wa wagĩrĩru wa indo. This is your body. Hamtateseka. There is no single time if somebody will be waking up in the morning and thinking how much he should punish you. Not paying but punishing you. Ona gũkĩrĩ ũguo nduka ya China Square nĩ ĩrĩkĩtie kũhingwo na arũgamĩrĩri 20 a onjoria nini nĩo mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Kaende na shabiki.com. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kũmahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 85 tu duka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga, na rĩu tũrakũrehera Joska Heritage Garden.